Rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka nĩ rwambĩrĩirie gũkũũrana icigĩrĩra cia nyanjara cia nyamũ cia gĩthaka iria irĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ maaĩ ma mũiyũro itemi-inĩ rĩa gũthara nyamũ kuuma mũiyũro wa maaĩ ma mbura ya El Nino ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri tũrorete. Nyanjara cia gĩcigo kĩa Rift Valley irĩ hamwe na Amboseli nĩ gatagatĩ ka iria ciigĩtwo irerĩkana irĩ ũgwati-inĩ. Ani Ngige wa Nyamũ ena riboti ĩno makĩria. Thutha wa kĩgomano gĩa thikũ ithatũ kĩrĩa gĩkoretwo mwena wa Naivasha gĩa gũcirĩra mũramatĩre mũgacĩru wa nyamũ cia gĩthaka, rũhonge rwa nyamũ rũikĩtie maitho kabere na kuga nĩ rũratacũkia makinya ma kũgitĩra nyamũ ici kuuma mũiyũro-inĩ wa maaĩ ma mbura ya El Nino. O rĩrĩ maaĩ maria-inĩ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ maratanywo kwambatĩra na gĩkĩro kĩa igũrũ. Amboseli will be a big lake when it rains. And there will be nothing to eat inside. So in that way, they have to go outside. When they go where we have communities. Now the service need to prepare, and the government is already working on the El Nino mitigation strategy. Rũhonge rũrũ rwa ũgendi rũkoretwo rũkĩarĩra mĩtaratara ya gũcokia riri waruo, na imwe cia njĩra iria rũgerete nĩ gũtigĩrĩra ndari nginyanĩru cia nyamũ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciarehwo hamwe nĩguo ikahota gwĩkĩrwo mathabu ma mahũthĩro na njĩra ĩgwete. Ataaramu a nyanjara na ũramati wa nyamũ cia gĩthaka arĩa magomanĩte Naivasha makiuga kwa ihinda iraya nyamũ cia gĩthaka ikoretwo igũmĩirwo nĩ mathĩna ma ng'aragu na ũguĩmi marĩa mangĩhota kũhĩtanwo namo na mũigana wacio ũcokererie na wongerereke. We are going as a way forward here at the end of today, come up with a strategy to ensure that all this rich research data, research information is made into policy brief, into management brief, so that decision making is based on science. Being this the first one, and because we are going to establish a national data portal for the country in the wildlife sector, this will be very significant. And I think now you want to do roads, you want data on wildlife, the Institute will avail it. In this country, we know that there's a lot of trade in terms of wildlife products, and it is very, very important that before you take somebody to court, you have to get the right important evidence. Kĩgomano gĩkĩ kĩrarehete hamwe ataaramu a maũndũ ma nyamũ cia gĩthaka kuuma mabũrũri ngũrani makĩrongoreria gũthondeka riboti ĩrĩa ĩgũtongoria ũthondeki-inĩ wa mawatho ma kũramata nyamũ. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngige wa Nyamũ.